Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twaingĩra kĩharo kĩrĩa wendete mũno gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium, kĩrĩa ndakwĩrire kĩharo gĩkĩ gĩtikoragwo na mũthutũkanio, mũndũ othe aingĩraga na gĩtirĩhagio, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkũrĩhĩire nĩgetha ũingĩre tũthake hamwe. Niĩ ngwĩraga manjĩtaga team manager, nĩ rĩtwa mambandĩkire, no nĩ ngoragwo na athaki na ngoragwo na athaki erĩ, ngoragwo na super lady na ngakorwo na captain, no nĩ njambaga gũkũhe kanya ga kwaranĩria na ithuĩ. Ũngĩthiĩ YouTube channel itũ ya Inoro TV, hau twĩ live, no wandĩke ndũmĩrĩri yothe ũngĩenda kwanĩrĩra. Ta rĩu mũthĩ nĩwona njĩkĩrĩte t-shirt ĩtagwo atĩa? Kabati Youth, Kabati Youth, na nĩyo twĩkĩrĩte ithuothe haha. Tũrasupport timu ya Kabati Youth ya kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. We supportaga timu ĩrĩkũ ya hau gĩcagi-inĩ? Twĩre, twandĩkĩre timu ĩrĩa wendete na mũthaki ũrĩa wendete wa hau hanyu. Tiraria ũhoro wa Manchester, tiraria ũhoro wa Arsenal, tiraria ũhoro wa Chelsea, tiraria ũhoro wa timu yaku ya hau macinani, tondũ tũrenda gũkũria mĩbira na iheo cia kũrĩa macinani. Ndikwenda gũteanga kahinda tondũ ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie. Reke nyambe ngũmenyithie timu itũ ĩrĩa twĩnayo. Nyambĩrĩrie na Super Lady. Good morning. Good morning. Kũhana atĩa, Super Lady? Gũtirĩ na na kaũndũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa t-shirt. This is a very nice t-shirt. Karibu sana. High quality. Very, you are Ni very ni organized. kazi ya mama. You Handũ hothe are very organized. Handũ hothe wanaigua mama ako katikati, no nginya maũndũ makorwo magĩikara wega. Nĩguo. So nĩ kwega biũ kuma rĩrĩga na Jumaa hĩtũku. Na tũragĩcokeria nginya mwĩroreri ngatho nĩ gũkorwo atũtegeire matũ make na maitho make rũcinĩ rũrũ, nĩgetha tũrike iharo-inĩ, tũmenye ũrĩa kũhana na tũcũthie ũrĩa kiumia kĩu kĩragĩkorirwo kĩhana. Na koguo kĩrĩ karibu sana, tondũ no tũrakĩgeria hapa na pale maũndũ-inĩ matiganĩte ma mathako. Na tũragĩtanya nginya tũkorwo na weekend njega. Kĩrabu gitũ kĩa Murang'a Seal tũrona ũrĩa nĩ marathiĩ na mbere na kũruta magũrũ ngũnia kũgeria kũgucia thogithi. Tondũ tũtingĩenda makorwo makĩharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩũkĩte rigi-inĩ ya FKF Premier League. Tũrenda makorwo magĩthiĩ na mbere na kwambatĩra nĩgetha matuĩke mathiĩ na mbere gũtuĩka inspiration kana kaũndũ ga kwĩrirĩrio nĩ timu iria cina gũkũ thĩ iragĩkũra. Na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte marakĩanĩkire kiumia gĩkĩ, tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia o tũgĩtwaranaga ũguo. Nĩguo. Captain. Yes. Good morning. Good morning to you. Kũhana atĩa, mani? Nĩ kwega. Oya ore. Oya ũrĩa hinya. Nĩ ũndũ nĩ ũthomithagia ũrĩa mũndũ rĩu we waragia Gĩthũngũ, Gĩthweri, Gĩkũyũ na ũkaria Kĩnjaruo wega. No Gĩthũngũ njugaga nĩ kũgeria ngeragia. No ici ingĩ nĩ ciĩ wega biũ fluently. Kũhana atĩa na wiki yaku ĩrahana atĩa kĩmathako? Wiki yakwa kĩmathako nĩ ĩrarĩ njega. Na ngwĩhoka no ĩkũrĩkĩrĩra wega. Especially wiki ĩyo gũtirarĩ na maũndũ maingĩ ma timu kũhũra hũrwo ũtukũ na mũthenya. So ngwĩciria wiki yakwa nĩ ĩrarĩ njega na twĩ haha tũmenyithie mwĩroreri marĩa marahanĩkire wiki ĩyo. Tondũ ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ wĩra witũ. Nĩguo. Kũrũmĩrĩra marĩa marahanĩka tũkamamenyithia. Ũmũthĩ rĩrĩa tũthiĩ teke teke, tũkwambĩrĩria na ngucanio cia Premier League ya mũbira, ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩa rĩu kũratuĩka kwĩna timu inya cingĩhota. By the way, the top four no cihote. Ona gũtuĩka favorite nĩ Police, Tusker Tusker. na Gor Mahia. Na Gor Mahia. Ta tũtarĩrie nĩkĩ No kũrathiĩ. na gũtuĩka Shabana matikĩrĩ, no matikĩrĩ haraihu mũno. Tondũ ũngĩrora gatagatĩ kao na Gor Mahia harĩ ona point ĩmwe peke yake. Koguo tũtingĩmaikia kũraihu. Na nĩ arauga the top four. Oh, the top four. Exactly. Na nĩ kĩonereria kĩega. Shabana nĩ rita rĩao rĩa kerĩ kana nĩ kĩmera kĩao gĩa kerĩ thĩinĩ wa rigi maingĩrire hamwe na andũ megũtwo Murang'a Seal, na no wone makinya marĩa matacũkĩte in terms of nginya gũkorwo ma fan base yao na nginya ũthaki wao, na ũhoro wa gũkorwo nginya matigĩrĩire nĩ mahotete gũkorwo makĩiyũkia kana kũgĩa na ũhoro wa sponsor, mũndũ ũramanyitĩrĩra ũthaki-inĩ. Ngucanio cia kiumia gĩkĩ cia rigi nene bũrũri-inĩ irarĩ cia timu igĩthekanĩrĩra. Giant killing. Yes. Kũringwo ũmũthĩ ũgatũchongwa, rũciũ ũtaramenya gwaku gũgakĩ atĩa. A Police mambire maringirwo nĩ andũ megwĩtwo Kakamega. Kakamega Homeboys mũthenya wa Jumatano. Magĩciria rĩu megũkorwo me handũ hega mũno, makĩhoera mũno arĩa maumanĩte nao thutha, Tusker, tondũ nao nĩ maringirwo mũthenya ũcio na bao 2 nĩ Talanta. Na mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Juma nĩ egũtũhe thiri ĩrĩa arahũthĩra, tondũ mũtumia ũcio nĩ agũthire rĩu nĩ ahũrire Gor Mahia na nĩ Arahũra Tusker. na nĩ ahũra Tusker. Na ndakwĩra, mũndũ ũgwĩtwo Yusuf Chipo enake ngucanio ĩmwe me mũciĩ kũrĩa Sebastian Park. Koguo nĩ gũgĩtanya nĩ egũkorwo nĩ tũkwenda kũmenya ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline aragĩtwarithania na anake acio, tondũ nĩ aroneka hena kaũndũ areka thĩinĩ wa kĩrabu gĩa Talanta. Koguo nditimũrano ĩno ya haha, kũmenya nũ ũkũrĩkia top 4, no twage gũkorwo tũkĩmenya mũno. Ĩno nĩ ĩrĩa ngucanio ya mũico biũ ya rigi, kũrĩa andũ magĩtwo Gor Mahia magakorwo magĩthaka na Police, nĩ gakorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno kũ determine nũ ũgũtuĩka mũhotani wa rigi kĩmera gĩkĩ gĩa 2024 2025. Tusker, how are chances cia Tusker? Nĩ njũĩ nĩ mũno Tusker kuma hĩrĩa matũraga na Ash Kokoti nginya rĩu mena Okere eta coach. Ngwĩciria Tusker mwaka ũyũ nĩ makoretwo main consistent mũno. Na ngwĩciria Tusker ĩna talent njega mũno. But I think gwa thaa icio Kere ndarĩ arahota kũiga athaki acio wega, tondũ ko kikosi kĩu kĩna mũndũ ũgwĩtwo Robert Matano rĩ, nĩ ũhoro ũngĩrĩ mũthiru. But on the same note, ũkĩrora ihenya rĩa harĩa igũrũ gatagatĩ-inĩ ga Tusker, Police and Gor Mahia, no rĩo rĩ harĩa kĩanda gatagatĩ-inĩ ka Nairobi City Stars, Murang'a Seal na Bidco United. Na nĩ tũronete ta Murang'a Seal ĩngĩthiĩ ĩtigare, no ira mathabu marathũka, City Stars yahota. Rĩu marauma namba 18 maroka 17, na matigĩtwo nĩ Murang'a Seal na point 2. Rĩu gũthũkia mũno rĩ, Murang'a Seal weekend ĩno rĩ ĩrathaka na Gor Mahia, ĩrenda gĩko, yani title. No ũgĩthikĩrĩria coach akĩaria rĩ, araugire ngucanio matigĩtie ngucanio 3, akauga 2 iria ci mũciĩ Gor Mahia na Talanta rĩ, icio nĩ agatigĩrwo, no korwo ndarahota ciothe point 3 rĩ, nĩ agĩa point 1 acoke mathi makang'ang'ane na Mara na kũrĩa away harĩ ngucanio ya kũhinga rigi. Koguo round icio itigarĩte 3 kũrĩ timu nyingĩ, na Gor Mahia ĩtigĩtie 4 rĩ, nĩ tũkuona maũndũ, nĩ tũkuona ũrĩa maũndũ megũikara. Reke twambe tũrore ngucanio, nĩ wega ĩno nĩ tũrahe time nyingĩ mũno Premier League. Gor Mahia ĩtigarĩtie gũthaka na Police ĩyo wagweta June 22. Ĩyo nĩ determine mũhotani wa ligi. Mangĩthi maiganaine ũguo marathi maiganaine rĩ, no determine. No mbere ĩyo nĩ megũthaka na timu ĩgwĩtwo, nĩ megũkorwo magĩthaka na Ulinzi, megũthaka na Ulinzi na Derby ya AFC, na Derby na AFC na Mashemeji Derby, macoke mathake na Murang'a Seal ĩrĩa marambĩrĩria. Chances cia Gor Mahia cia ku defend. Ngĩaria ta shabiki wa Tusker rĩ, no nyende Gor Mahia ĩhotwo ngucanio icio ciothe. But ũkĩrora level cia Gor Mahia na cia Murang'a Seal rĩ, nĩ ũrona ta Gor Mahia ĩkahota ngucanio ĩyo. But again nĩ mũbira wa magũrũ, tondũ tarĩu magĩthaka na City Stars ira rĩ, mũndũ ũngĩreciria no mahote. Gor Mahia othe maraugĩte the league is defending, sijui the title is defending itself. Gini wa Sekao. Gini wa Sekao na kĩnyamũ kuga kĩnyamũ gĩkĩ nĩ tuoete. So that is the title. Gini nĩ gĩkĩ wa Sekao nĩ tuoete. Haya, na nake Police nake ũramuona atĩa? Chances ciake cia kũhota ligi. Police ngucanio ciake iria atigĩtie rĩ, egũkorwo agĩthaka ngwĩre mena Talanta mũthenya wa rũciũ. Mena Talanta mũthenya wa rũciũ magakorwo me mũciĩ, nĩ ngucanio nditũ, tũtingĩmahe point ciothe 3, no tũmanengererie point 1, macoke mathake na Shabana ngucanio ĩngĩ nditũ bado. Ĩyo nĩ ngucanio ĩngĩ mangĩona point nyingĩ, point nyingĩ rĩngĩ nĩ ĩmwe. Acio ũhoro nĩ mũthiu. Police nĩyo ĩna ngucanio iria nditũ mũno, manjĩra ĩtigĩtie nao Talanta, Shabana na Gor Mahia. Hau no point ũngĩmanengera nyingĩ mũno rĩ, 3 cia draw icio 9 na matingĩihũria ciothe 9. Ta njĩra ngucanio ya Police na Serikali kwanza nĩ ya mũico nĩyo ĩgatiriha rigi. Hau tũgakorwo rĩrĩ, in fact rĩ, Gor Mahia nĩyo yoete rigi ya gũkũ bũrũri-inĩ mũno, ĩkahana ta ĩngĩtwo Farmers League atĩ o season no Gor Mahia. Ta PSG. Angĩkorwo Tusker yakwa ndĩkuoya rĩ, mũthenya ũcio wa mũico rĩ, niĩ ingĩrũgama na Police. Nĩ ndĩraririkanire Ramasalim akĩrĩra kũrĩa kĩharo gĩa City Stadium. Tusker ĩthiĩte ĩkahota ndika mathaka na Hope Center, mathaka na City Stars, Hope Center yahotirwo na the last day. Nĩ ũrona ta rita rĩrĩ ligi ya Gor Mahia ĩkĩhũrwo nĩ Thika United 1-0. It was painful. Ramasalim akĩrĩra. Mashabiki wa Gor Mahia, good morning. Hena kĩndũ kĩngĩ kwenda tũhutie? Koguo ĩyo ligi tũtingĩhota kuga thaa ici atĩ nĩ ũrona ũngĩandĩkĩrĩria gũkorwo agĩkorwo nĩ ũrakua gĩkombe, ĩrĩ open gũkĩrĩ timu icio ciĩ mbere 4. Haya, tũingĩre ũhoro wa rĩrĩ, mũranjĩra kwĩna ngahĩa nĩ cianjĩtie kuoneka thĩinĩ wa ligi ici cia kuma NSL gũcoka na gũkũ thĩ ici cia county na kĩ na kĩ. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mũndũ wĩtwo wa Karuiru? Nĩ ngucanio cia kĩndũ cia Division 2, kũrĩa twakorirwo tũkĩona weekend thiru, nĩ kwagĩire na mbica cikahũrwo na ikanyagio social media, na nĩ imwe cikĩrĩ njĩkĩrĩre mũkonde tondũ kwĩna macira andũ nĩ magĩtwarĩte cira gũkĩrĩ kamĩtĩ iria ikoragwo cikĩrũmbũyania na ligi icio. Gwatuĩka ngucanio ĩmwe yarĩ ya Royal Fresh magĩthaka na Embakasi ha Nairobi, muthaki wao akagũmĩrwo kana agatharĩkĩrwo nĩ macambĩki. Kwĩngĩ yarĩ kĩmbĩmbĩ, kwĩngĩ yarĩ kĩmbĩmbĩ ya timu cia Division 2, ona Rware City bado ũcio nĩ mũthaki wa Rware City onake atharĩkĩirwo oro ngucanio-inĩ ya gĩkĩro kĩa Division 2. Ona hena mũthaki ũngĩ nake wa Rware City mathakaga na andũ megĩtwo Asek Huruma kũu nĩ Kariobangi North, nĩ kwakorirwo akĩgurarĩrio, na kwĩna goalkeeper wa Gĩkoni United magĩthaka na Kikuyu Township Gĩkambura Stadium. Koguo nĩ hooliganism ĩrauma kũrĩ macambĩki makĩenda gũkorwo makĩ-attack athaki rĩrĩa timu ciao rĩngĩ ciahũrwo kana maga kũiganĩra na matua ma referee, na nĩ ũndũ tũngĩkũmithia na njĩra nene tondũ ndũkĩagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere makĩria ligi cia nathi. Ndiũĩ tũronia atĩ arĩa marĩ icagi-inĩ biũ a sub county na county league o makorwo mabatiĩ gũkorwo makĩbehave na mĩtugo yao ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhana no kũ ligi cia igũrũ rĩ ũcio nĩ hotete gũthibitwo nĩ ũhoro wa gũkorwo kwĩna mawatho maritũ mũno gwĩ timu na kina no rĩu kũrĩa thĩ nĩ rĩngĩ no gũkorwo nginya ũgitĩri rĩngĩ timu ya ciringi na iharo icio na thigari ici ciĩragwo no nginya gũkorwo na ũgitĩri ũcio wa ngucanio ĩgĩthiĩ na mbere rĩngĩ matirĩ kuo koguo ciĩko ta icio cigakorwo rĩngĩ cigĩkĩoneka na njĩra nene. Haya mũndũ ũmwe Festus he kĩndũ kwenda kuongerera. In fact ona ira ngucanio-inĩ ya Gor Mahia no kũrahanĩte ta kũngĩgĩa ngũĩ mũbira ũrarũgama almost ta 10 minutes nĩ ũndũ wa macambĩki kuga referee ndanamahe penalty ĩrĩa mareciragia mangĩraheirwo na mangĩra equalize 2-2 na game ya Migori, I think nĩ Migori Youth na Fortune Sacco onayo no yarĩ na ngũĩ kĩambe ĩkĩrũgama ndagĩka cigana. So kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria nĩ fans makorwo me tolerant ona referee nĩ mũndũ, by the way he rũgano twekĩte rwa referee na referee akiuga nĩ mũndũ na nĩ mahĩtagia na a fraction of seconds so nĩ mũndũ mũkageria tu kũmũmĩrĩria na tũkamoria mageno. Yes, the stakes are very high. Ukimenyaga Gor Mahia nĩrenda gĩkombe na andũ ta City Stars no maingatwo rigi kana no matirenda kũingatwo. So ona maribari tũkamoria makĩhũrithia mũbira rĩ makagĩa na ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũhũrithia mũbira na all fairness nĩgetha ona macambĩki makaiganĩra mwahũrwo mũbira ũhũrithĩtio wega rĩ ona mũinũka mũkiuga nĩ twahũrwo gĩa kĩrĩa. Ndĩrenda gũikara kũrĩ o we mũndũ gwĩtwo captain nĩ timu itũ yarĩ rĩ ĩrarĩ kũrĩa ndĩronire gĩteng'era ndĩronire nĩ tũgũcokereria mathako mau makuhĩ tene mahenya ma makuhĩ na tũgĩka wega rĩrĩ ĩrathire atĩa? In fact ona I think nĩ ithako tũtakĩrĩtio na mĩaka ĩna kuma twanjie twariũkia mahenya mau makuhĩ na nĩ ũkuona mũndũ ta Ferdinand Omanyala, Zablon Mwaresa nĩo mokĩte magatuonia ona Kenya no tũhote gũtiga kũrely mũno na mahenya maya maraihu tũrely na mahenya maya makuhĩ. So last week weekend nĩ kwarĩ mahenya marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Guangzhou China na twarĩ na timu inya, twarĩ na 4x100 rĩu nĩ ihenya rĩa 100 meters andũ ana magateng'era o mũndũ makĩneanaga kamũtĩ nĩ twarĩ na mixed relay ĩyo nĩ arũme erĩ na airĩtu erĩ na ĩyo ona nĩyo yahotire gũtũrehera mindira ya rũthuku kana bronze tondũ nĩ mekire wega marĩkirie anga thutha wa Australia I think na Belgium because ona ndĩronire timu icio cia Belgium, Australia, UK, America nĩ ikoretwo for a very long time igĩka wega thĩinĩ wa mahenya makuhĩ na Kenya ona ithuĩ nĩ tũroka wega. So mbĩtĩka iria igakorwo cia thĩ ng'ima iria igakorwo kũrĩa mweri wa September Tokyo Japan tũratwara timu ithatũ ĩyo ya mixed arũme erĩ na airĩtu erĩ then twĩna 4x400 na twĩna acio nĩ makinyire final no makĩrĩkia I think namba 5 na 4x100 ĩyo ĩrateng'erwo nĩ ya Omanyala. So tũgatwara timu ithatũ na I think tũtwarĩte timu ithatũ harĩ inya kũrĩa Tokyo Japan rĩ ngwĩciria nĩ tũreka wega thĩinĩ wa mahenya mau makuhĩ. Thank you mũno. Njĩkĩre atĩrĩrĩ captain tũtige wakaruirwo gũkũ ĩ tũtirĩ nĩkĩ arenda kũruga tũtirĩ nĩkĩ arenda gũtũrugĩra ũrenda kũruga kĩ tũrenda gũgũtiga tũrenda kwamba gũgũtiga coke tũgũkore. Nĩ mũgũngora ndaharĩrĩria ciahĩa no nĩ mũgwĩtonyerera nĩgetha mũgĩcame nĩgetha mũkĩarie na mũkũrinũ ũrĩa owe nowe coach. By the way thikũ cia kũrinũ nĩ meyũkĩrĩirie mũno rĩu nĩ tũrona ndereba kũrinũ mayũkĩrĩirie na mũrurumo nĩ kĩmera kĩao. Koguo tũkona Joe Mũngai na mũndũ ũgwĩtwo Fansugu director wa maũndũ megiĩ mũbira wa magũrũ kũrĩa kĩrabu-inĩ gĩa Kabati Youth. Ici nĩ njorua cia rigi ya Division 1 ya FKF mwena wa Zone A. Tũraria ũhoro wa njamba cirakorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa rigi ya National Super League kĩmera gĩũkĩte na mũthenya wa rũciũ nĩ maragĩcererwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CS wa mathako mũndũ ũgwĩtwo Salim Mvurya na PS Elijah Mwangi. Yes, koguo tũgũkorwo nao nĩguo matwĩra andũ arĩa mahenya tũgũkorwo nao ndagĩka itarĩ coho mũkarabati nĩ tũgũtũngana tũgũgĩcokeria ndagĩka itarĩ kũraihu. Asante. Yes. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487 *5 5 hash. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene handũ ũrĩguthũkaga gũikara we hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragua Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Yes, nĩ twacokereria o rĩngĩ mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũkĩruka kana tũkĩrung'a cigĩ kĩrabu gĩa Kabati Youth. Tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Fansugu, director wa maũndũ megiĩ mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ kũrĩa mwena wa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, na mũndũ ũgwĩtwo Joe Mungai nĩ coach kana nĩ team manager ũrĩa tu mũkũrinũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa bũrũri wa Kenya. Na ngwĩciria ona tũngĩtambatamba thĩinĩ wa thĩ tũtikuona kũndũ kũngĩ kwĩna mũkũrinũ Taban Guy. Karibuni sana, mwĩigue mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Inooro TV nĩgetha tũkĩrung'e ciĩgiĩ Kabati. Mũndũ ũgwĩtwo Fansugu, no twambĩrĩrie na kwenda kũmenya Kabati Youth yambirie rĩ na yokire atĩa? Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ wega mũno mũgũre nĩ gũtũhost thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ tondũ nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno Inooro na Inooro FM. Mũgatũma tũmenyeke na njĩra nene tondũ rĩu mũkerenjo ihũraga kũihũra. Nĩguo wĩra witũ. Rĩu Kabati Youth tene yarĩ Lady Stars. Hĩndĩ ĩrĩa yathakaga Lady Stars nĩ hagĩire na anake anini rĩu anjũ na kũgeria kũnanja iheo kũrĩa Kabati Youth makĩingĩra na kĩrabu kĩrĩa gĩta Kabati Youth makĩanjia county. Rĩu me mbeũ njĩthĩ. Rĩu harĩ na kĩngĩ gĩetagwo Red Star gĩathakagwo nĩ Aboy. Na gũkĩanjia rĩu kĩrabu gĩkĩ gĩa Kabati Youth rĩrĩa mapandire magĩũka regional timu ĩyo ĩkĩhana ta ya manjũ rĩu ĩkĩingĩra na rĩtwa rĩa Kabati Youth. Rĩu kuma rĩu hau tũkĩte ũguo tũpandĩte o kahora kahora. Rĩu iria mũrapanda nĩ mwaka ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo mũrapanda? Hĩndĩ ĩyo tũrapanda kuma county tũke regional kwari kĩndũ 2015. Yeah. Rĩu kuma hau rĩu tũkĩanjia gũthaka twĩ Kabati Youth tũgĩthaka regional mĩaka ĩtatũ tũgĩpanda. Nĩ ngũririkana mũbira twarĩ kũrĩa Ruiru Gatong'ora. Twabataraga gũcinda nĩguo tũke rĩu gũthaka Division 2. Division 2 nayo twamĩthaka mĩaka ĩrĩ. Ũyũ nowe watũpandithirie tũgĩkinya Division 1. Hĩndĩ ĩyo arĩ o coach bado? Arĩ o coach twĩ Division 2 nowe watu. Coach ũrĩa warĩ ho rĩ akĩgĩa mawĩra agĩtuĩka committed tondũ arĩ mũcũnja akĩ transfer wĩra agĩtwarwo na gũkũ Eldoret. Rĩu akĩoya mwanake ũyũ akĩmũrehe thĩinĩ wa etagwo Hilario akĩrehe mwanake ũyũ thĩinĩ wa coaching tondũ nake nĩ athakaga akĩgĩa ka injury rĩu akĩanjia gũcoach. Rĩu kuma Division 2 twathakire season igĩrĩ. Ya mbere ya kerĩ tũkire tũrĩkĩtie tũgĩtiga marafiki hau. Onao nĩ mekwĩrutanĩria. Division tũgĩpanda Division 1 ningĩ. Mwanake ũyũ nĩ etirie ũteithio wa coach ũngĩ magĩũka magĩcoach nake ningĩ agĩtuĩka committed mũno na timu ya Bidco. Rĩu agĩtigĩra ningĩ Joe atuĩke o coach. Nona rĩu nake ndiũĩ kana nĩ maguta. Atĩrĩrĩ mũndũ ningĩ nĩ arahotire gũgĩbandithia timu ĩrathiĩ NSL. Division 1 mwathiĩ kĩmera kĩmwe. Imera igĩrĩ. Twathakire rĩa mbere rĩu rĩrĩ rĩkĩarĩ tũroka tũrĩkĩtie. Mũroka mũrĩkĩtie. Rĩu NSL tũrauga nĩ rita rĩmwe tũthiĩte. Ta reke twĩre kana nĩ NSL kana nĩ kĩmera kĩmwe na thiri nĩ ĩrĩkũ mũndũ the Taban Guy. Thiri no kwĩrutanĩria na gũkĩhoya mũno tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. No nginya nĩ ũhoyagĩra ngucanio oro yothe nginya mũgĩthiĩ to meharĩria. niĩ ndĩ wika, nĩ andũ othe, no nginya andũ a Kabati nĩ ahoi mũno na nĩ mendete kĩrabu gĩa Kabati. Koguo rĩu no nginya magakĩhoera onakĩo na gũkĩĩrutanĩria kwa anake arĩa magĩthakaga mũbira Kabati. Ĩni. Tũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ matariĩ mwĩ division 2 na ũrĩa maratariĩ mwĩ division 1. Hatirĩ Wĩ ta hĩndĩ coach. Division 2 maũndũ matiarĩ mahũthũ onaho, tondũ marĩ maritũ mũno, tondũ tũkĩanjĩrĩria ta second leg rĩrĩa coach Hilary andigire rĩ, tũkĩanjĩrĩria second leg twarĩ namba 8 na namba 1 yarĩ Marafiki. Koguo yarĩ consistent ya gũcinda game o gũcinda game, tondũ second leg yothe twahũrirwo no timu ĩmwe, Strathmore, o ĩrĩa ĩratũhũrire season ĩno kwao. Koguo Strathmore nĩyo yatũhũrire, then tũgĩthiĩ draw 2 peke yake. Koguo second leg twarĩ na winning run no draw 2 na ruci 1 ya Strathmore, na tũgĩgĩtuĩka wa gũcinda playoffs twathaka na Kirinyaga United, United, Kirinyaga Stars. Rĩu season ĩno ndĩrarĩ hũthũ oro na hanini, tondũ tũrarĩ na timu nditũ mũno rigi-inĩ ĩyo. Kũrarĩ na Marafiki, kũrarĩ na Kenya Navy, Spitfire, Strathmore, Zetech, Ruiru, Bumbani. Bumbani. Na mostly timu ta icio ta Ruiru, nĩ timu cikarĩte rigi ĩno mũno na nĩ timu ciĩna uzoefu ta kina Zetech. Koguo ndĩrarĩ timu hũthũ, na kũkĩhota kũhota timu icio na tũgakinya hau tũrĩ rĩ, nguga nĩ kwĩrutanĩria kũnene mũno na hinya wa Ngai tu. Kana nĩ athaki ũkĩrĩ nao a gĩkĩro gĩtarĩ kĩa division 1 mabatiĩ gũkorwo magĩthaka rigi nene, we tokorwo nĩkĩo we ũragĩpenya ũũ? Ndikuga atĩ nĩ athaki ndĩkĩrĩ na wega gũkĩra timu iria ingĩ, tondũ gũtikĩrĩ timu ĩtarĩ na athaki ega. No rĩu niĩ ingiuga niĩ nĩ kũmenya qualities cia athaki akwa, ngamenya ngũmahũthĩra atĩa nĩguo tũhote gũcinda. Ĩni. Ndĩrarĩ na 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 angĩ kũrĩa mwena wa mũciĩ wa ũtugi no tana makĩnjĩra rĩmwe nĩ kwĩhaga ũkaruta defender agatuĩka goalkeeper, akana ũkaruta midfielder agatuĩka striker. We nĩ ũkinyagĩrwo nĩ mahinda ta macio? Ti rĩmwe kana maita merĩ, ti rĩmwe kana maita. Ta rĩu game twĩrĩga gũthaka ya Kibera Soccer twathire draw, defenders akwa aingĩ marĩ na injuries, koguo ndarutire nĩ winga ndamũconvertire gũtuĩka full back 3. Hena mwanake ũngĩ nginya fans guo atindaga akĩnjĩra anga ndĩmwendete mũno, etagwo Kĩma. Kĩma ndĩmũnyagĩtie kĩharo kĩu anga hatirĩ handũ atarĩ No athaka. goalkeeper atathakĩte. No goalkeeper atathakĩte. Hena mũthaki wĩtagwo Kevo. Yani athaki akwa aingĩ rĩ nĩ adaptive, hatirĩ handũ itangĩmũthakithia na athake. Na rĩu ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ bahati ĩrĩa nene he athaki acio a Kabati. Na nĩ hotete gũkorwo ĩkũhe maumĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Fansugu, nĩ watũtarĩria ũrĩa kĩrabu kĩambĩrĩirie, na ndĩraigua gũtirĩ handũ wagweta kũndũ ang'ania manyitanire nĩgetha matũheage mbia. Mũhotaga atĩa gũ survive? Okay, rĩu ithuĩ tũkorwo tũtegemeire community na andũ a wendi mwega na mafans. To tarĩu season ĩno nyambe njokerie kamĩtĩ ĩrĩa ĩranaga kĩrabu gĩkĩ gĩa Kabati Youth ngatho mũno, citongoretio nĩ wa chairman Mr Ben na mũrigitani. Andũ acio nĩ matũnyitĩrĩire mũno, tũgakorwo harĩa tũikarĩte harĩa komĩtĩ-inĩ harĩa tũcemanagia Kabati. Maũndũ marĩa tũbangagĩra hau, ndakwĩra ma nĩmo mahotete gũtũma timu ĩyo ĩkinye hau na hau ĩpande hau tũrapandire, tondũ andũ acio marutaga tumaga hau thaa 5, tarĩu hwaĩ nyumĩte hau thaa ithaa 6 ĩgĩthiĩ. O mũkĩarĩra. O tũkĩarĩra gĩtama. Rĩu tũgeragia gũcoci mbeca kũringana na harambĩ, ũgakorwo ndĩ tweka harambĩ rĩngĩ nĩ yagũkinyanĩra, rĩngĩ mũndũ tũgwĩtĩte nĩ aga gũka. Rĩu twakorwo rĩu na thabarĩ cia Mombasa, ona rĩngĩ ndwonaga rĩngĩ ka message ndĩrakwĩra tũikĩrĩrie. Nĩguo. Nĩguo nĩwona, rĩu tũcocagia mbeca guo, arabu through rĩu mafans maitũ, tondũ nĩ matũnyitagĩra mũno, fan base makahota gũka kĩharo, rĩngĩ ka gate collection karĩa tuona kanini tũkageria gũkagaya, na nĩ tũkoretwo na deficit nyingĩ mũno, rĩngĩ mathirĩ haha na harĩa. Rĩu nĩkĩo tũrehoya mũno ma sponsors magerie gũka. Kabati Youth nĩ andũ ega, nĩ andũ very disciplined, nĩ anake ega. Kũu Kabati nĩ kũndũ gũtarĩ na ngahĩha na matirĩ na batika, nĩ twendete andũ. Rĩu andũ othe mendete mũbira kwanjia ta rĩu rũciũ twĩna CS angĩingĩra kĩondo-inĩ arũme mbeca cigana ũna oke atũrehere anake, anake mahote gwĩka gwĩkũria ĩ. Na twĩna PS bado wa Murang'a, no wa Murang'a na nĩ agagĩũka na our MP Chege Njũgũna. Nĩ andũ na our MCA Mũkora, nĩ andũ mageretie kũnyitĩrĩra kĩrabu kĩu mũno. Ũguo rũciũ kana mũthenya ũngĩ tondũ nĩ tũratanya by the way gũkorwo na harambee August 3. Rĩu andũ othe a wendi mwega mangĩhota gũka nĩguo tũhote kuona mbeca iria tũngĩhota kũnyitĩrĩra anake aya, tondũ anake acio nĩ ithuĩ marĩaga makanyua na nginya kũrĩa gĩa kũrĩa, yani na gĩa kwĩhumba, rĩu andũ acio yani allowance, rĩu maũndũ mau mothe anake acio nginya welfare ciothe nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa, tũmaroraga. Rĩu andũ a wendi mwega mangĩhota gũka matũnyitĩrĩre na sponsors, tũkorwo twĩ sawa. Mũgũkorwo mũgĩteithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo coach Joe, rĩu nĩ ũraingĩra ligi ya National Super League, rĩngĩ nĩ wahota gũkorwo ũkĩenda kuongerera squad kana kũimbaimbia squad yaku ikĩro-inĩ itiganĩte. Athaki aya ũgũkorwo ũkũmahang'a atĩa, na rĩngĩ kĩrabu nĩ kĩna ũhoti wa gũkorwo gũkũhotithia kũgucia athaki a gũgũteithĩrĩria na gũkũimbaimbĩria squad? Wa mbere kĩrabu gĩa Kabati nĩ kĩrabu kĩendetwo mũno nginya nĩ athaki, na nĩ kĩgucagĩrĩria athaki aingĩ mũno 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 mũno. Ona egũka atekwenda kũmenya gũthondeka cigana. Ta rĩu niĩ inbox yakwa ĩihũrĩte message cia athaki, nĩ marenda gũka, nĩ marenda gũka, tondũ kĩrabu gĩa Kabati nĩ kĩrabu kĩgucagĩrĩria athaki na njĩra nene mũno, tondũ kĩna fan base nene, kĩna fan base yũĩ kwenda athaki arĩa moka, mũthaki agĩa thĩna nĩ mekũmũ support. Koguo thũgũrĩ-inĩ ya gwetha athaki ndĩgũkorwo ĩ nditũ, na already nĩ twanjĩtie mĩtaratara ĩyo. Ta rĩu ũgathiĩ handũ kwĩrorera game ũkona mũthaki mwega, ũkaria nake ũkamenya mũthaki ũcio nĩ ũkamũhũthĩra next season. Ũguo nĩguo twethaga athaki, of which nĩ gũgũgĩkorwo na trials rĩngĩ mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Hau mũno, tondũ ona nĩ nyonete ngĩandĩkĩrwo nĩ mũgũre no nyende gũthakĩra Kabati Youth, rĩu no nĩ wakĩanĩrĩra nĩ gũkorwo na trials na nĩ gũkorwo cikĩrĩ mũkĩanĩrĩire nĩgetha mũndũ wothe wĩna kĩheo angĩhota gwĩka atĩ kwĩyumĩria na ahota kũgeria mũnyaka wake atuĩke mũthaki ũmwe wanyu. Mũndũ ũgwĩtwo Fansugu Mũkerenjũ, nũ wamũcagũrire Mũkerenjũ ka nokĩo kĩharo kĩrĩa gĩakĩmũkuhĩrĩirie? Twakorire tũgĩthakĩra kũu tondũ nĩ Mũkerenjũ primary nĩ thukuru ya community, nĩ public school, na nĩkĩo kĩharo kĩrĩ rĩu Mũrang'a. Ta rĩu thaa ici tũtirĩ na iharo atĩ tũngiuga tũngĩthakĩra atĩ gũtuĩke gwĩ kĩharo atĩ Mũtirĩ na stadium, mwĩna ground theri. Ĩĩ, no ground theri. Rĩu Mũkerenjũ rĩu nĩyo tũrageria kũ upgrade still, tondũ rĩu kanitha na thukuru othe nĩ andũ a community, na Mũkerenjũ nĩ timu ya community ĩkũrĩire hau. Rĩu handũ ha gũthamia andũ acio anga tũmere tũthiĩ kũrĩ, tũrenda rĩu Mũkerenjũ yo nyene rĩ tũmĩ upgrade ĩtuĩke nĩ ĩgũthakĩkĩra mũbira ũcio wa NSL. Wa NSL. No nĩ kĩharo gĩa thukuru? Ĩĩ, nĩ gĩa cukuru, no ndĩrĩ na thĩna, matirĩ na thĩna. Thukuru nĩ wĩtĩkĩrĩte? Tondũ na tũraka academy rĩ, na academy ĩyo no yanachirie anake ta aya, ũgakorwo nĩ ũrageria kũnacha rising stars aya, ciana ici nini. Rĩu Mũkerenjũ nĩ tũgũkĩ upgrade na gĩtuĩke kĩharo gĩa gũthakĩrwo NSL. No twende kũigua cia academy ĩno ĩroka kũraunchwo mũthenya wa rũciũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo CS wa mathako Elijah Mwangi, the PS kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a, mũmbunge wa kwanyu mũndũ ũgwĩtwo Chege Njuguna, na MC ũcio wa mwena wa hau Mũkerenjũ. Academy ĩno, nĩ ihinda rĩagĩrĩru gũkorwo academy ĩno ĩkĩlaunchwo? Ĩĩ, nĩ rĩagĩrĩru, tondũ na MP we akiuga rĩ, arauga ona mbeca ciĩho, ũguo wĩra nĩ ũkwanjia o rĩo. Arabu nĩ gũkorwo to Kabati tu, nĩ Kandara na Murang'a, tuge Murang'a in general, tondũ mũndũ ndagĩkiuma kũrĩa aumire, mũndũ wa Murang'a ona kũrĩ ĩgũteithia andũ aingĩ mũno community. Nĩ harĩa rĩu haronekire Kabati rĩ, Kabati nĩ tayo capital of football thĩinĩ wa Murang'a, rĩu tondũ nĩkĩo kĩrabu gĩa community kĩa mbere gĩa community gũthaka rĩu mũbira ũcio wa NSL. Arabu ngathĩ icio yũkĩte, arabu gũkorwo na fan base nene na nĩ easy to access Kabati. Mũndũ ũgũka Kabati nĩ hakuhĩ mũno. Ona nginya kuma gũkũ Nairobi nĩ ndagĩka 30. Ũguo na mũndũ ũngiuma rĩngĩ ona kaunti iria ingĩ rĩ, no arĩteithĩkagĩra academy-inĩ ĩyo. Ndĩreciria nĩ ihinda rĩega na nĩ tũkenete na tũkacokia ngatho. Joe, twĩtĩre ngucanio ya mũthenya wa kiumia ĩrĩa ya mũico macambĩki magakĩyumĩria, na ningĩ mũthenya wa rũciũ angĩkorwo no mũkĩenda magĩkorwo hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa iruga rĩa mũthenya wa rũciũ. Rĩu mũthenya wa rũciũ twĩna kĩhingũro na launching ĩyo ya academy, na no nyende mafans othe arĩa makuhĩrĩirie Kabati makeyumĩria nĩguo moke, at least ona CS akona nĩ Kabati nĩ ĩkoragwo na mafans maingĩ, moke tũraunche kĩrĩo mũthenya wa rũciũ. Ningĩ mũthenya wa Sunday twĩna game hau na Dandora Youth. Nĩguo mũbira wa mũico wa kũhinga rigi. Na ndĩra expect o ta ũrĩa mafans meyumĩragia nĩ magoka na njĩra nene. Moke tũ support, although onakorwo nĩ tũpandĩte tũtirĩ na pressure yo nene, no makaimĩra na njĩra nene, tũhote game ĩyo twĩ hamwe, tuganĩre kwaheri season ĩyo, tũmĩre kwaheri hamwe. Gĩkombe nĩ mũkaneo mũthenya ũcio? No nginya rĩu moke moe gĩkombe igũrũ. Na nĩ ngagĩkena mũno ndamona. Na rĩngĩ mafans arĩa makauma gũkũ mwena wa Nairobi merĩre ũrĩa megũkinya Mũkerenjũ. O ũkiuma Nairobi kana Thika Road, ũgũka direct ũkĩhĩtũkĩte ta ũrathiĩ na Murang'a. Wakinya harĩa Keno, harĩa Kabati flyover, ũgũtani left, he betũrũ hau ya Astro, ũkũingĩrĩra gabara ke hau, ũkũingĩra on your left. Wakinya harĩa flyover rĩ, ũthiĩ rĩu straight ta ũrambata na kagũndũ-inĩ. Nĩguo nĩguo. Wakinya hau rĩu nĩ ũkuona kĩharo kĩrĩ o hau. Nĩ ũkuona Mũkerenjũ. Na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũgĩtũcere, nĩ gũkũmwĩta na mũgoka. Mahinda haha nĩ mahana ta mekũnyiha na makanyiha mũno. Nĩ tũgwathana kũrĩa mũciĩ-inĩ wa ũtugirwo na tana twĩgangare wega hamwe nginya na andũ megwĩtwo Mbogo, tondũ no nyende gũtũngana na Mbogo mũno ahe thiri ciake cia ũthaki. Tũracokeria kahinda gatarĩ coho mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a, tũrore nginya icagi-inĩ ngucanio ingĩ cigũthakwo weekend ĩno. Ndũgathiĩ kũraihu. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Guess what? Tumekana fi nĩ twakinya. Anguka na oho ndũraina mũciĩ akufa juu, akufa juu, akila mtu hapa ndani. Moto. Moto. Ai, sitaki kitu ingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show tukoragwo na gũkũ ũguo mwena wa 254 nĩ ndaci mwaki. Gota 10. Each and every Saturday cikwĩhanda thinacara na nuthu gũkũ gwa ceceni your number one TV station. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ. Muma na mũndũ ũgwĩtwo Mũgũre wa Karirũ na timu ĩyo ya Kabati Youth arĩa marambatĩirio nginya rigi-inĩ ya Super National Super. Rĩu nĩ matiga gũthakaga rigi ĩno ĩngĩ, rĩu nĩ mambatĩra gĩkĩro. Na rĩu nĩ wakĩona Mũrang'a na by the way Mũrang'a mwĩcara, tondũ ndona mũndũ ũrandũmĩra ndũmĩrĩri haha akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo Jane Kamande, timu yakwa ĩ Murang'a maragwa icagaki na ĩtagwo Rangers, na mũthaki ũrĩa nyendete etagwo na Bez. Mageithie mũno na makene ũguo. Mũndũ ũngĩ kũnjĩte we nĩ wa Hot Star FC. Hot Star nĩ ya Ruirui ango ndirahĩtia. Ũngĩ akanjĩra naitwa Kevo, ta thikĩrĩria ĩno nĩ 2488, naitwa Kevo kutoka Kirinyaga, Murori captain, simu nisaidie na hizo cons. Cons ni ici mwĩroreri, ici nĩcio arenda tumuhe. Arenda Ici nĩ cia kĩharo Ici nĩ kĩa cia Road City kĩharo. Stadium. No nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ twaheana. Megũgũteithia tutumiange huku, timu yetu iko regional na tuna struggle sana, unaweza tu sponsor na hizo cons na balls please. Oi, ici no cia haha, no nĩ angĩkorwo mwĩ Nĩ kũndũ yakwa, gwĩtagwo nĩ yakwa. Kirinyaga rĩ, andũ atongoria a Kirinyaga tũraigire mekwamba gũ support timu iria ciĩ kwao, o mũndũ asapote In fact, itũra rĩa on kwao. the same note rĩ, nĩ ndĩronire he andũ rĩu mareyumĩria, makanjia gũ support timu itiganĩte. Ta rĩu mwena wa Naivasha rĩ, heka ũyũ sponsor wa Naivasha Champions League nĩ arĩ ndereba ũmũkuaga. Nĩ marerutĩire na kanda coordinataga mwena mbĩtĩka icio mwena wa Naivasha East, aretwo Freddy, na maratwarĩra timu ya airĩtu ĩtagwo Malkia Blues iratũ 9. Na timu ĩrendaga iratũ 15, koguo 9 already nĩ Matiga 6. Matiga 6. Na Na maroria na korwo no nĩ mone mũndũ cikuona. ũngĩ wa wendi mwega mateithie rĩ, Ona no nikio ndathoma makene ĩno mũno. ya Kevo wa Kirinyaga nigetha andũ arĩa me Kirinyaga maigua rĩ, tondũ timu ĩno ndananjĩra ĩha. Ĩtagwo atĩa? Haya, ya mũico ngũthoma nĩgetha ndĩmũcokerie rĩ mwaro rĩ, nĩgetha mũndũ athiĩ ndagĩka ciake ithatũ ithatũ cia macinani rĩ. Njoroge, good morning, ũka atĩ please ũkai rũciũ mũtũkavĩre safari rally harĩa Kasarani kuma thaa 3 cia rũcinĩ. My favorite safari rally driver ĩtagwo Dan C. Dan Crucio Mwangi nĩ agakorwo akĩhanyũka. Karibuni sana. Nĩ nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ Nĩ tũkuoya invite ĩyo ĩyo. nĩ mũkuoya, nĩ tũkuoya. Nĩgetha tuone. Ĩno nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ aitũ a mathako, nĩgetha tukĩrore ya mwisho. Mimi ni mchezaji wa Kamung'ang'a FC Komurang'a, Kigumo sub county. Mimi kama mchezaji wa Kamung'ang'a, venye nitaomba mheshimiwa wetu asapo asupport vijana kama mimi. Hatuna coach na mtu wa kutusupport. Mimi naomba mheshimiwa wetu atengeneze uwanja uyu guku Kamung'ang'a. Kamung'ang'a ĩ Kigumo, ĩ Kamung'ang'a. Murang'a. No nĩ mambe methe kũci o enyewe nĩ matue gatagatĩ wao atĩrĩrĩ. Yes. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Taban Guy onirwo nĩ agĩa injury, akĩmenya rĩu we nĩwe ũkwambia gũkũci rĩu we. Koguo nao gatagatĩ kao nĩ mamenye nũ ũngĩtuĩka mũkũcha wao. Your 3 minutes start now. Mahenya marĩa ũkũndwara Martinez Borori aranjĩra mũgũre na ndĩramwĩrorera Gĩthũngũri Seniors. We nĩ die-hard wa timu ya Gĩthũngũri Seniors, na Gĩthũngũri Seniors, by the way, maretha mwaka wa Division 1, me Division 2. Na Gĩthũngũri Seniors ti gwitũ. Akorwo Nĩ Gĩthũngũri ĩrĩkũ? Nĩ Gĩthũngũri ya Kĩawĩra kana? Gĩthũngũri Seniors na Gĩthĩga Olympics. Ah, Olympic Rangers kũu nĩ, kũu nĩ gwitũ. Yes, Kũu nĩ Gĩthũngũri. Mũndũ ũgwĩtwo Martinez Buro. Nĩ nguonete Delta KE ũũ, nake nĩ wa kũrĩa mwena wa Gatundu North. Na nĩ arageithia timu ciothe, Kĩamwangi, Nyamathũmbĩ, Kĩriko, Gathũgũ na Chania Riders FC, ciothe nĩ cia mwena wa Gatundu North. Tũrore rĩu ngucanio cia rĩrĩ cia macinani weekend ĩno, nĩgetha tũgĩkorwo twĩ pamoja pamoja. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Gacarege-inĩ nĩ aramenyithia ngucanio ũrĩa igathakwo mũthenya wa kiumia. Indomitable Jupiter Queens magakorwo, wait, magakorwo magĩthaka nao. Icio ciaku, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthĩga, itiracikana, nĩ irarega, nĩ iraregana kidogo kidogo. No mũndũ ũgwĩtwo Sami Coaches kuma mwena wa Kiambu rĩ, nĩ aramenyithia ũhoro wa ngucanio ya Ruiru Hot Stars magĩthaka na Zetech mũthenya wa kiumia. Zetech ĩra njĩra ya wina nĩ magakorwo meraki gũkorwo makĩingĩra ikĩreka rĩa playoffs, gwetha mweke wa gũkorwo onao Maretha namba 2. Yes, makĩingĩra, maingĩra playoff magerie mweke wa gũkorwo makĩambata ligi ya National Super League. Kũrĩa mũndũ gũgwĩtwo Nyakĩo, Nyakĩo nĩ kũrĩa Kena Gofu, kũrĩa gwa Gabuthia. Ndagĩka ciaku ithire. Ngai, ndagĩka ciakwa nĩ ithire rĩu. Na twĩna bata mũno na macinani. Yes, Yes. yes. Mũndũ ũgwĩtwo Sade, nĩ Sade, andũ megwĩtwo Arctic FC magathaka na Yanga FC thaa 8, nakuo thaa 10 Cihanda Veterans mathake na Landmark FC kĩharo-inĩ gĩa Karagatha nĩ ĩrahaibirio ikĩro rĩu retwo Karagatha Sports Complex. Gũkũ nĩ kũrĩa Nyakĩo, kũrĩa Kĩnangobu. Kũu nĩ kũndũ ngũmenya wega mũno. Icio nĩ mbĩtĩka cia mũndũ ũgwĩtwo MC Zakari, amenyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gabuthia kuma kuu mwena wa Nyakĩo. Yes. Na mũndũ ũgwĩtwo Festus, ndagĩka thire. Ndĩna cia ndũmĩirwo haha nĩ PK Kĩmotho, cia kũrĩa mwena wa Gilgil, kũrĩa Karũnga, Martha Wangari Karũnga League. Karũnga Wazee yahotirwo nĩ Boka na bao 4-0. France ĩkĩhota Karũnga Juniors na bao 3-1. Geteti ĩkĩbungwo nĩ Chalk City 3 nĩ 3-1. Naguo mũthenya wa Sunday, Gesha ĩgathaka na Geteti, France ĩthake na Karũnga Wazee, nayo Chalk City ĩthake na Karũnga Junior. Tukĩrora mwena wa SMS, hena maumĩrĩra ngũtũmĩirwo haha, fixtures ngũtũmĩirwo. Nĩ kanderetwo thũmbĩ ya kuma kũrĩa Nyĩrĩ, ĩranjĩra mũthenya wa Sunday Tai yahotire timu ya Kings Junior na bao 3-2. Table yao ĩhana ũũ: IPCA Spartan ĩrĩa tweragwo ĩna mathĩna mahana haha nĩyo ĩtongoretie na point 22, Kericho ĩna point 18, Tai ĩna point 18, Young Simbas ĩna point 18, nayo Golden Knights ĩna point 17. Ũcio nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ngĩrĩkĩrĩria, tondũ tũtirĩ na maumĩrĩra maingĩ, nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia ũngĩ wĩho mũkũrũ mũno twĩroragĩra every Friday. Ndĩrerirwo etagwo Rose Jerry wa Kĩmani wa kũrĩa Kĩanjirũ-inĩ, Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, atĩ o Friday rũcinĩ no nginya agatwĩrorera. Yes. Nona hau ha mũtumia ũcio mũkũrũ, he ũngĩ wendagia mbembe harĩa Moi Avenue, hau hau beba beba. Nĩ ũrahona mũno. Mũtumia ũcio kũhetũka ũguo akĩnyona, akĩnjĩra, ũkangĩithiria acio mũkoragwo nao, nĩ tũmwendete, tũmũroragĩra o rũcinĩ, tondũ akĩingĩraga thoko hwaĩ-inĩ. Koguo tumekusalimia sana. Haya, ya nigetha rĩu tũingĩre, ndĩrenda tũingĩre ngucanio cia kĩnja wa bũrũri. No Ignatius Wahome asupportaga timu ĩtagwo Hot Stars, formerly Diani Ndiaini FC ya kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, na player wake favorite nĩ Solo the captain. Na Dennis kuma Kirinyaga asupportaga Fortune Sacco ANSL, na player wake ũrĩa endete mũno mũno etagwo Mũgane M16 na Lucas Asikoe. In fact, Mũgane ũcio nĩwe ũkoretwo akĩmabungĩra, Elias Mũgane. Elias Mũgane. Nĩwe ũkoretwo akĩmabungĩra bao nyingĩ mũno, so he might be favorite wa mashabiki a timu ya Fortune Sacco. Ya nake Kevin kuma Waiganjo, Kevin Waiganjo kuma Narumoro rĩ, akoragwo na timu ĩtagwo Naru Youth Club. Mathaa maitũ maka nĩ mathira. No nĩ twambe tũranie atĩrĩrĩ. Rũciũ kwĩna FA Cup final, Man City na Crystal Palace. Yeah, Crystal Palace. Na Crystal Palace mana kinya finali ya FA 2016 na 19 gucira 19 miaka mithi yague. Koguo chances ciao ciko chini kiasi. Kichwa? Pep Guardiola. Ni ndikuga kichwa direct. Ngucanio ta ĩyo ĩgũkinya final rĩ nĩ ya mũndũ o wothe. No thaa ici tũkĩrora na maitho on papers rĩ tũrona Man City nĩo mena upper hand. Aya, Wednesday mweri 21 nĩ warĩkia Man City na Crystal Palace. Wednesday nĩ tũgathiĩ kũrĩa kĩharo gĩtagwo San Mamés Stadium kũrĩa Bilbao. Manchester United versus Tottenham. Finali ya Europa. It's a winner takes all. Rĩu kichwa. Leo kufa na timu, kufa dereva. United. Obvious. United. Asha. Ni ndikoragwo mwena ũcio handũ hena United, nĩngorwo ndĩ mwena ũcio ũngĩ. Never. Barcelona nĩ ĩrahotire ligi ya kũrĩa Spain Hawaii, thutha wa kũhota Hawaii, mara nĩo champions a La Liga. Real Madrid na coach wao nĩ arathamire marare coach ũngĩ mwerũ. Na andũ magĩtwo Bologna marahota Coppa Italia, makĩhũra AC Milan, maũthire AC Milan 1-0. Bologna 1-0. Koguo yes. Hena kĩndũ kĩngĩ, hena kĩngĩ mũndũ tondũ mwĩna second cia kũrĩkia. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Joram Mbũrũ ndamuona nĩ aingĩre mũcerere, mũndũ gwĩtwo Joseph Njuguna aramenyithia ngucanio cia mbĩtĩka cia airĩtu cia kwena mwena wa kaunti ya Kiambu. Mũcatha Starlets makathaka na andũ megwĩtwo Waves thaa 5 Mũcatha Stadium. Mũcatha United mathake magathaka bila kĩharo-inĩ kĩa mũbira wa regional. Ngwĩciria kwĩna ngucanio igakorwo ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Mũcatha cia regional nĩ Joseph Njuguna. Nĩgetha na kĩhara wa Subukia onake akĩrĩ o kũu na aratwĩrorera. Kĩbarito ndĩramuona aranjĩra ndĩmũgeithĩrie atongoria ya kĩrabu kĩu gĩake gĩa Kabati Youth. Ona fans ũguo aikarĩte o harĩa nĩ arauga ageithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Karo. Tagathi gũkĩ na maitũ nyina wao me kũrĩa Gathaithi Mũrarandia mageithĩke sana. Rũciũ nĩ kwandũka twĩna Joshua Waitha Bethi. Twakorwo na mũthaki wa tene wetagwo Karuri, Samuel Kimani, Kimani Karuri. Tũrarora ũrĩa rigi cihana. Ciothe nĩ irathi gũtirĩhĩrĩkĩra tũkirie gũcinina ciothe. Ũguo tũgacemania thaa 10 nginya thaa 2 kũrĩa mũciĩ gwitũ Ũtana na Generali Joshua Waitha Bethi kwandũka. Nĩ sekunde ciakwa 10 rĩ, reke ngeithie Baba Njau, Adimiro wa Magumu nĩ matũma SMS nĩ ũndũ wa mahinda tũtigũthoma. He mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a wa Taekwondo na hena Njenga wa Karume arĩ o kũrĩa mwena wa Trans Nzoia, othe mageithĩke na Manyanga wa Tangitano. Na ndĩraririkania atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũciũ kwĩna Grace City Foundation na Athletics Kenya mena ihenya rĩa Kanyenyainĩ cross country rĩrĩa rĩgakorwo kũrĩa Kĩruri Secondary School mũthenya wa rũciũ. Rĩharĩirio nĩ mheshimiwa wa kũu gwĩtwo Grace City kũrĩa wa Kanyenyainĩ ward. Gakorwo na ihenya rĩa kilomita 10 na nĩ gũgakorwo na fundraiser ya gũteithĩrĩria andũ mbeca cia gĩthomo. Koguo nĩ gũcaria school fees. Nĩ gwa Kĩnuthia. Nĩ mũkamũkabĩra na mũhe results. Rĩetwo Kenyanyainĩ cross country nĩ manyitanĩire na Athletics Kenya mũthenya wa rũciũ. Na gwakorwo kwĩna ihenya rĩa 10 km senior men and women, gũcoke gũkorwo na 8 km and 6 km under 20 years men and women, na nĩ gwakorwo na fun race, na nĩ gwakorwo na 2 km full fun race ya andũ arĩa mena mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu ithuĩ na Waihũra na nditũ Waihũra. Kiumia nĩ mũkerenjo, ndĩtiguo? Kiumia nĩ mũkerenjo, nakuo kũrĩa Kĩnyona mbĩtĩka cia Elizabeth igakorwo ci ikereka rĩa semi-finals o kiumia kĩu. Gor Mahia na Murang'a Seal o kiumia. Koguo magũrũ mothe nĩ kiumia. Arathiĩ Murang'a weekend ĩno. Asante. Reke tũrĩkĩrie hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ na handũ-inĩ ha tabarĩra ĩno ya